Ihenya-inĩ rĩa mita 3,000 kũrũga maĩ na mĩgĩko, Emmanuel Bet no otongoririe na ndagĩka 8 na sekondi 32, acokwo nĩ Wilberforce Kones na ndagĩka 8 na sekondi 35 na Kenneth Kembo aiganĩra na namba 3. Siku ya leo nashukuru Mungu nimekimbia mzuri. Naona hatukuwa na finali, nikukimbia alafu time. Tulikuwa na bushi hiyo base, alafu nikuja fastest time. Mita-inĩ 800 mwena-inĩ wa Nyarari, Emily Cherotich no otongoririe na ndagĩka 2 na sekondi 1, acokwo nĩ Elile na Lianya na Glorious Chepchumba akĩrĩkia arĩ wa gatatũ. Robert Biwott niwe wandĩkithirie ihinda rĩega ihenya-inĩ rĩa mita 1,500. Ũcagũrani ũyũ ũkũhingagwo ũmũthĩ thutha wa gũcagũrwo timu ĩno. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Gathua Mirisho.